Meokome mega muno makiria bwana Maina wa Chipo ni arikia gukinya na maundu ni mega muno makiria ahoro wa matuko mheshimiwa karibu sana negua riu ri twagutigite we independent na aria mathurirwo mahituka kuria kwa independent tugicoka tukaigua tukinemetwo karibuni sana uko mwana wa UDA we ni wetirwo ni wetikirire mwito kana urugamite uguo tisti we wika uria guthiaga na kama uri thirikari iria ikuingira thirikari ingira ni indi mumenye muta ateti aria marariho maragwire mahitukire ona kuma mirengo ingi mu support thirikari gutira ndwira ni kiria juga kindu gya bata mundu umenye tungirwa ithui ni tukorwo ni maromira ni weromira niguo uguo kiria juga kindu gya bata thirikari iria ikuingira ona kora ingiria ODM utakiri na option what we want them to deliver we have to give them our full support niguo nonete thirikari ya UDA ta ugia line na ni iraruta wira uria wagirire thaici ri ni kwa line I'm in full support of this government niguo thaici tutinge mijudge ni tene ni ndirauga na ngauga na ndiretigira aria bururi witu ratigiretwo thaici it will take us some time ugewokera niguo gutuma high time niguo na ira moga makobi makoria matari kindu dige kandi horo bana wacire tugicokereria ri tuthie na mbere ri tukwenda kurania atiriri riu haria tukinyite ri rigwa une mheshimiwa wa kuma kuria kundu gwitagwo Ruiru ni arugamite kurikia kuigana nima ni arugama na thirikari niguo tuonete nginya atongoria ria mari independent macokete makarugama na mwena wa thirikari tatwire atiriri abunge ukorwo ni macoka mwena wa thirikari ni kuga atia na tukoretwo tukiuga nginya president akiuga ni akwenda nginya maundu mamwe makorwo magikinyanirio ni kuga gutiri kaundu gagatwarwo bunge ni president kage kuhituka wa mbere ke tombe tunyite atiriri tucoke mheshimiwa uyu muro wa maitu wa mbere ni kumura ni ageretie muno niguo tondu Kiambu county ri ina constituency 12 niguo na Ruiru ni wena ward iria nyingi Ruiru constituency na ward 8 niguo icio ingi ciothe ni kumagia 4-5 now horo wa kuga ati kuri abunge aria macaguritwo mathiete kunyitana na thirikari ri ni gwenda mundu wa Kenya ataukirwo na thererwo ni ati kuga atiriri kwi watho twitaga Political Parties Act na ni gukoragwo na Political Parties Act ri ni watho uria ukoragwo wi katiba-ini gaitu wa kuga ati ni metikiritie kunyita maundu megie kuregister ciama na kuregulate ciama na ciama kwetherwo mbeca cio gutwarithia maundu mao na mbere now kuona ati kwa muhiano independent aria othe mahutirie kuhituka ite-ini na makarugama makauga ithue tukuruta wira na William Ruto mundu ucio agitka uguo officially ni magite-ini giake tondu ni ina watho no he kindu ndere tunyite na tugerie kunyita ati kuoneka twina bwana Maina kana kuoneka ndathi kuona president dita mubunge wa mbere ti kuga ati ni ndaima kiama no kuri muingi ri tondu hakiri uteti na uno ni njukagira hari utwarithia wa mbere wa thirikari ati message ino turanyita kuri muingi ni ati ni ndathama kiama no ndithamite kiama turamita working relation we wita mubunge taru agira hotire ni hituka twika mubunge wa Ruiru ri ni wega kuri andu aria aratongoria gunyitanira na thirikari tondu hau no hoka kindu twitaga political goodwill ngirikia njugi atiriri kono ne gutwara maundu ma bunge kuria ati mundu mothe ma UDA no mo mari hitukaga ri no hinya tondu wa mbere ni kuga atiriri mheshimiwa angigituika watho ratwaro kuria bunge ni urahinyiriria ugai wa CDF ri no akiuge tondu no nginya atumikire ki andora mamuthurire kiguo undu to kuga ati ndathi gutuika ngombo ati ndaro ni president ndauga mwikio na mugekona hare nigetha atetere maundu ma andu agwake no cio niguo wira wake wa mbere ta mubunge kiguo ni wake relationship niguo ni ngatho
cio mwanya muno makiria uthiete na mbere kwamukira ngwa cio teti tuhoe thinjo ni ndu wa ukiro hanini no turagithie na mbere na twakwo tukiro wega muno makiria horo igamainie na watho wa ciama ni bwana wa cira tugucoka he mundu gwitwo bwana Maina nake tutaririe turona Jubilee ni rakorio githama tukwaririe ndereti yo wega muno makiria atwakwo tukimihinyia no hihi ni ukuona ta Jubilee na rucio kiu nikio kiuria kwa tuonete muruguto president no arathie na mbere kuga ta arathie na mbere kuruma na muruguto Raila Amolo Odinga no acuthiriria ri ukona riu ni kuracenjigia nginya utongoria Jubilee na mwerekera bwana Maina Jubilee hali kinyete ri yo ni ukoro cira muritu no mungi kauna no kutikana hindi kwari na hawa ya Mudavadi na Wetangula ciama cio cikiuma ni uko ni ore kwa no nginya muthie kiria process register of parties riu ta mundu ta Jeremia Kioni arari na ira athia failo kiria kwa complaint kwa register aya ngena ore rona ni me aturire nugo kwa kiria gigukorwo ni watho kuhuthika political act nugo political parties act 2011 kuhuthike mafagane no ici nĩ siasa siasa nĩ gũikoragwo ũmenye ndio kũngĩkagia ta rĩu mararwa siasa cia 2027 ici nĩ ũramenya kana nĩ gũgũthiĩ 2027 gĩtĩ gĩgakorwo kũrĩa no kĩbangĩte ũguo nake rĩ ragaria ũbanga na tũngĩrora kĩrĩa rĩ tũngĩrora history if there is one thing that Raila drives in kiama gacoka ngarwa kiama kĩa Raila kĩhotete kwĩrũgamia ODM hotete kwĩrũgamia ũguo nĩkĩ ciama nyingĩ nĩ ciũkaga nĩ Jubilee irarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ Jubilee irarĩ na hinya Jubilee ũkĩte gĩkatĩa Raila hotete kwĩrũgamia nĩkĩ andũ nĩ mendaga mũndũ ararũgama nake mũndũ arakuga andũ mageka atĩ makaigua rĩrĩa kiama kĩa Jubilee arĩa matigirwo rĩ nĩ Jeremia Kioni nĩguo andũ acio raici rĩ tiganĩte ici manyitĩrĩire cia kĩrĩa rĩ nĩ handũ nĩ mbunge kana kĩ aca nĩguo siasa nĩ gwĩbanga nĩ gũbangwo nĩ marabanga nega ndaigua wega na mundu gwitũ wa ciana gutuhutirie horo wa ciama guka ikiguaga kiama kia ODM nikio kirugamite muno kuma no tuge kuma ndamina methari to kuma kiambĩrĩria rĩ tigire yakigwa ni ihinda kiama kia ODM kigwe na tukiuga kiama kia ODM kia kugwa tontoronire nginya gicanjama kirari ku wiki no horo wa Jalang'o na kiri na mbunge gatagati kagire na kwa tuika ni mekuirwo horo wa disciplinary action ya kiama kia ODM ni kuga ntuko twina opposition itarĩ strong na hana tukuranagia kana hihi no tuguka he mundu gwitwo Mheshimiwa Maina nake aturekirie tukire tukuranagia tutanathie bureki ature ODM ni iraonekana nayo tetari na future hero cio na hihi ngigwa ni kuga ate thiini wa bũrũri wa Kenya future ya ODM ri kuringana na uria ni thimete ngona ri wa mbere ni magirire kunyita ati hinya wao ndurathi ukiongererekaga urathi ugithiaga niguo ni kuga wa mbere ni ati ODM hindi ciothe kioneka gikiama tribal na ni kiama regional na kiama kiu mutongoria wao Raila Odinga akihera niguo kigikunjwo ta basha agikire muhuko athie na kio gitumine giki hatiri hindu nemwe mari mathondeka kahinda kana kamweke ya kindu tutaga succession niguo tondu mafuataga munene wao hatari demokrasia niguo ungirwa gitare githuro giki kira hitukire mwaka ukitukari na kuranita kwage ituika ciama-inĩ cia uteti tutongoretio nĩ kiama gĩkĩ kĩa Jubilee ati kuramba kurahana nĩ kwage ituika na njĩra ya kuga atongoria arĩa marĩ mbere kiama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa kĩrĩma-inĩ mahanire ta merwo nĩ hĩndĩ ituika mwehere itĩ-inĩ anake matonye ona tũngĩgĩtaramenya ka ituika gĩkũinĩ rĩ gũtikĩone mĩaka igana na ũguo na kũnyihia kũnene na gĩtĩo ũrĩa athuri a Gĩkũyũ ndina ũru ona ODM no gukuhiana tathie ngure atiriri ODM ri uthio wa ODM utangionire we kuona Raila no menyaga urengo eho waka urengo bunge no menyaga nyang'nyong'i eho riu ungimarora ri ni maimite uthio-ini wa ODM magathie magatuika magavana kĩoguo kwa ihinda rĩrĩ ODM niguo itongoretio ni muthuri umwe na ena anake ake aria matari maramenya kuhita tondu ni hindi matonyete bunge na ni magite gukora andu mangiamonirie gwika atia kuhita kĩoguo ngirikia woni wakwa ri ODM irorete njira yake ya Jubilee
Niguo reke tucoke kwi Bwana Maina tukuranagia kiuria hatiriri uhoro wigi mainie na official opposition eto tukoretwo na opposition kuma ria bũrũri wambĩrĩirie no matikoragwo makĩhwo nĩ thirikari matikoragwo na ofici no rĩu nĩ kũratuĩka nĩ mekũheo kanya ga gũthondeka shadow cabinet mũndũ ũyũ Raila Amolo Odinga ararega gĩturwa gĩkĩ nĩkĩ na hihi thĩinĩ wa kũhĩta gũkũ guothe rĩ ũgwĩciria nĩkĩ gĩkĩ arateng'era tondũ titarenda gĩturwa gĩkĩ kĩa official opposition history ya Raila Odinga uyu ni muthiogi wonaga haraihu muno ni muthio gubanga karata gake niguo ona akihota bona gikagwo atiri thio ni mundu wonaga haraihu niguo gubanga maundu make tucoke thutha hanini ungirora hindi ya Moi uyu no wagira Moi niguo na mugia ona kiyendaga ri nikiri kuhorerekaga atiri oka hindi ya Gibaki turarwithira guko andu mareka atiri ageithio haria githi haria prime minister niguo hindi ya Uhuru turonire atia hindi ya Uhuru no gwarekire gicanjamo giki arare ahuthiraga njira imwe o which toekana ritari ni agwika atia no muria weho ritari ni amuhitite niguo aramenyire kile aramura naki ambaye imefanya nini kidogo imebaki niguo na rutura tukiuga thirikari ni hatire kile gitigaire thirikari ni nene na thirikari ni nyamu progressive niguo thondeka no thondeka ushuguro ndeko no riu ndikuona kuringana na uria nguona kindu gia kwanjia munene witu uyu Mugathe president witu mundu ningi nake no amenya ni murutwo wa Moi na no amenya murutwo ni athia agakorwo ekiria nginya ukira Moi professor siasa ciake ciguru mu niguo kuguo ni arorete na kona Raila akamwona niguo ukiria arekaga ri ni kuringana na woni wako kuheo gĩtĩ kĩrĩa maheo kĩrĩa kĩa bunge kĩa opposition ile maheo gĩtuga kuna ikiuga twini na kila kĩndũ ni njĩra ya gũteithia nĩguo to umenye of course thirikari nĩ ĩra provide kila kĩndũ na thirikari nĩ Mugathe witu nĩguo mũndũ koragwo ndake gũtio ũndũ ũcio ngathi mũkorwo na hinya ũcio wa opposition kĩrĩa ingiuga niĩ Raila akĩregania aramenya no rĩu mũndũ ũyũ rĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ akinyĩrĩte no thirikari ĩkĩte atĩa no thirikari ĩkinyĩre o ageithio ũguo aikarage hau ũguo akagia na ũgĩhana no rĩu ndikuona gũgĩthiĩ ũguo ndikuona gũgĩthiĩ ũguo nĩ hega tũgũkinyia hau tondũ ona mũndũ gwĩtwo Nyoike wa Mwangi nĩ acũthĩrĩria na egũcũthĩrĩria nĩ menyaga ciatigaria ndagĩka nini tũthome mohoro na tondũ mohoro tũtingĩmatindĩka no tũgwetha mũthenya ũngĩ tũhe maũndũ maingĩ tũtanahutia no hihi kĩũria gĩaku kĩa mũico sekondi 10 tu nĩ nyonire mũndũ gwĩtwo Waluke thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa kũrĩa Naikuru Waluke nĩ ũkũririkana ena cira mũnene mũno makĩria nĩ arohetwo no rĩu nĩ ũndũ wa gwĩbanga wega rĩ rĩu ndakĩrĩ nja agĩcirĩra nja nĩ gwĩciria nĩ tuonete macira maingĩ magĩteanĩrio kuma mũndũ gwĩtwo president oya wathani cira wa Waluke no tuge wa gũteanĩrio nĩ ũndũ nĩ uma kũrĩa kwa Jubilee na nĩ anyita thirikari mbaru gũtirĩ handũ haugĩte atĩ president igũrũ wa watho no nginya ũbuatwo na makinya no hingio ũrĩa kũrĩ he kĩndũ gũkũ gwĩtĩrĩ ndakũra gĩtagwo political goodwill iyo nĩyo ĩrateithia Waluke na ngiuga wakĩrĩ na wa mũico nĩ atĩrĩrĩ Mugathe president William Ruto nĩ aronia bũrũri atĩrĩrĩ ti othe atĩ wona woka mwena wakwa nĩ gũkũnyihĩria kĩ ũritũ wa mũtharaba wake gwĩciria nĩwonete andũ arĩa othe mamũnyitĩte guoko no mũndũ nĩ aragĩa kĩ o kanyamũ karĩa aranengerwo nĩ ndĩkuga atĩ nĩ wahũthĩrio mũrigo waku nĩ waheo gĩtĩ kĩna na kĩna na kĩna kĩoguo ũguo nĩguo maũndũ marĩ na communication yake nĩyo ĩyo atĩ woka mwena wakwa nĩ ngũgũteithia no woka mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩteithĩka nĩguo kũrĩ nĩguo aya mũndũ gwĩtwo Maina no uga atĩ woka mwena wa thirikari nĩ gũkweheria mũrigo ũyũ nĩ wa Wanjikũ nĩ yakomerio bũrũri wa Kenya no ũrũgame nama ũtarĩ na opposition tondũ ndaigua tauga opposition ĩno ya thirikari ya kũrĩo nĩ thirikari rĩ nĩ ta ya gũbangwo kuo nĩkuo tigũkorwo na opposition ya gũkemea thirikari sekondi 10 bũrũri no survive ũtarĩ na opposition nĩguo no tigo sabotage nĩguo kiria mareka thaa ici opposition ikiiga mĩcemanio ti mĩũru they have their constitutional rights mĩcemanio ti mĩũru kũngĩtuĩka atĩ nĩ marĩandamanaga magoka bara makahinga mawĩra ũguo nĩ gũsabotage that is not yani aligned to the constitution kiria kuga ni ndingĩenda opposition ĩkuo opposition plays a very very vital role in our country politics control thirikari ni urakora tax ikahaica kiria maungumania maingĩ kũmaruta ni ndingĩenda kiria opposition ĩkuo nĩguo
nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Muthende Nuko, mũthuri wĩtagwo PM wa mbarĩ ya Mera, na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria cikĩingĩrĩte no nĩ ũndũ wa mahinda ma mohoro ti gũthoma ciothe hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ ũteti no ũteti gũkĩragwo atĩ ndũkĩrĩ thũ na ndũrĩ mũrata wa gũtũra kana wa tene na tene, koguo we Mũwanjikũ werutĩra wĩra wĩtungumanie we na ũmenye atĩ we nowe ũgeteithia na ũgĩthura mũtongoria ũgagĩthuraga mũtongoria ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Tabarĩra nĩ nguo cia ũteti tuma na mũthuri wĩtwo Wachira Macharia na mũthuri wĩtagwo Maina wa Chipo, na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji nginya mũthenya wa kiumia ũkorwo wĩna kiuma kĩhũrĩtwo nĩ mwago. Goodbye, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mũndũ gwĩtwo Nyeki wa Mwangi nĩwe ũracokeria haha na mohoro ma mũthenya wa kiumia megũkorwo me mbemba-inĩ, ũguo ndũgathiĩ haraya. Njokie ngatho kũrĩ timu ĩyo yothe tũkiuma nayo mwena wa technical, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Goodbye. Nĩ biũ.